Ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ni thaa 3 cia hwaini no uyu ni mutamburuko wa mohoro tugikumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi reke twambe tuone mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Tietekerete it acceptable na kura ici no nginya cicokerwo itarwo ringi. Muhuraniri wa giturwa kia ubunge na tigiti wa kiama kia Jubilee Kareri Jama kuregana na uhotani wa mungethaniri wake John Njuguna akiuga ni eguthi gotini. Afitha wa borithi uria ukoretwo agiethanwo nake thutha wa kuraga arumeri ciumia 2 thiru kwiruta muoyo ari kwa mucii kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Mucirithania munene Martha Koome kwiranira mitaratara itiganite iria ikuhuthika kunyihia muhatikano njera-ini. Na turi na ripoti ya mudurume umwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga uria ukoretwo akihuthira taranda yake guthondeka nyimbo ona thengia wa gukorwo na wathe wa kuona. Ni mwihoko wito wa tidia thayo gakunyita ugeni thiini wa mutamburuko uyu wa mohoro nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Wamusha. John Njuguna wa Wanjiko niwe muhotani wa githurano kinini gia Kiamba thutha wa kuhota Kareri Jama wa kiama kia Jubilee no ria marang'ethanagira nake. Akiri thutha wa uhotani uyu ka Wanjiko hamwe na atongoria gia mwahu wa Tangatanga ni mokiriire igeria ria arumiriria kiama kia Jubilee ria kwenda kurehe mihinga githurano-ini giki guku akiuga mugambo wa Wanjiko ni muiguiku Kiamba na ati giki no kiambiriria. Nungari wa Kamau na ndeto ino. Wathainya cia kiroko niguo mihango yotari wa kura githurano-ini kinini gia Kiamba icokereirie thutha wa kurugama kwa ihinda na maumirira kuma ceceni imwe kurugamio kumana na githagathago kiria kireyumiririe arumiriria kiama kia Jubilee makiuga ni kurari no kugia wa wara. Ide kurekererio kwa maumirira maya gwa kindira uhotani wa Njuguna wa Wanjiko nuri urahitaitanagira giturwa giki na tigiti wa UDA guku akirimo kuhitha gikeno giake thutha wa kuyukia kura 21,773 guku mung'etheri wake wa hakuhi nuri urarugamaga na tigiti wa Jubilee Kareri Jama akigwatira kura 21,263. John Njuguna Wanjiko 21,773. Ambao tulikuwa tunashindana na wao, nimesema ya kwamba katika safari kuna kushinda na kushindwa, lakini tunasema sisi wote ni washindi. Sisi tulifanya kampeni yetu na tukaambia Mungu ya kwamba akitupigania hii ushindi itakuwa wake. The people of Kiamba have spoken. Clear Mr. John Njuguna Wanjiko the MP elect for Kiamba constituency. Thutha wa kamiti ya IEBC kumwanirira ta muhotani wa giturwa giki arumiriria ke maitekana nyimbo na ndohio guku atongoria mwahu wa Tangatanga na aria maramutaithiririe na njira nene kambini-ini cia kiama kiuga giki no kiambiriria kiero kiharu-ini gia kiuteti. Ihinda-ini riu ni mokiriire ikinya ria thirikari ria kuhuthira maabitha borithi thiini wa githurano giki guku makiuga muthia mugambo wa Wanjiko ni waiguika. Andu a Kiamba ni twamutia ati kuraitirwo milioni 40 guku muraria tau na muraica kura kuria yagiriire kenda gutunya mwana wa ndigwa iria arekia giconoko kinene muno muthenya wa ira kwenda guka kuiya giti kuiya kura cia mwana wa ndigwa. Tumo gia gukungwira uhotani uyu icokire gutwarwo tauni-ini ya Banana na icigo ingi guku kanini na kanene gakiyumiria kunyita itemi ukungwiri-ini uyu.
na motina kusonora Turamia kore juja Turamno yaka onyoni wangethe Matina igua Turamera gikuke ale juja Maziko makoroku Omodre makini makika kama tilageka Uyu niwe mubunge wa mbere kuhotana na tigiti wa kiama kia UDA kiria kironeka kwiyenjera na njira nene icigo-ini ngurani cia bururi. Uhotani uyu kiamba muthingi wa kurikia miri ya kiama giki ona makiria na muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Na leo ndio tumeanza safari ya kwenda Ikulu. Na maiga history inywe na kumare ure wote kutoka na duda mahanga Wotile kutoka na duda Etuo Mwetekera Tuwaberia thabari ya kuikira State House President wito no Kiama gitu nikirendwo ni andu ni tondu nikireciria uhoro wa mundu uria munini. Thengia ya uguo uhotani uyu no kuhingura mweke wa thama ya teti aingi ao aria makoragwo kiama-ini kia Jubilee kuria megukorwo makiyohania na ciama ingi niguo kugitira mieke yao ya kiuteti na muno thiini wa githurano kia mwaka ukite wa 2022. Ngiribotera Kameme TV retora kwa nino ngari wa Kamau. Uria urari muhuraniri wa giturwa kia ubunge thiini wa gicigo gia Kiamba Kareri Njama augite ati ni akuregana na maumirira ma githurano kiu kuria muhuraniri wa kiama kia UDA John Njuguna wa Wanjiko anireirwo ta muhotani. Njama athiete na mbere na gukinyiriria no nginya kura citarwo ringi akiuga ati kuri na wara urakungirio mihango-ini ya utari wa kura. Mathaa manini tu thutha wa maumirira ma githurano kinini gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kwanirirwo, arumiriri a kiama kia Jubilee maronekana kwaga kuiganira na uhotani wa kiama kia UDA na ni matafanirie mururungano makiuga ati muingi ni ukungeirio wara. Na riu uria urari muhuraniri na tigiti wa kiama kia Jubilee Kareri Njama augite matiri na mwihoko wa maumirira maria maronania ati muhuraniri na tigiti wa kiama kia UDA Njuguna wa Wanjiko ni ahotanite. Ni turauga ni tukuregana na kura ici ona kura cia mwisho gutarwo ni tugire tutigo sign koguo tutietikirite ti acceptable na kura ici no nginya cicokerwo itarwo ringi imwe kwa imwe ginya tutigirire kihoto gia andu a Kiamba ni giathikiririo na ni kionekana. Kareri niwe uma wa keri ari na kura 21,263 riu akiuga ati kuri na wara arakungeirio mihango-ini ya utari wa kura undu uria riu augite ndagwitikirania naguo. Lazima tufuate haki yetu mpaka kotini, sio hizo kura zote zirudiwe. Mambo ya wizi tumesema haitaanza hapa Kiamba. Mihango ya utari wa kura ni irambire kurugamio ceceni-ini nene thiini wa thukuru ya Karori riria Njama na arumiriri yake maratuthurire githagathago makiuga ati kura ciao ni ciitwo. Kuringana na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege uria urakoretwo muharini wa mbere kuhurira Njama kambeini, aria mararoraga kura cia Njama ni maragiririo kuingira thiini wa ceceni ya utari wa kura, akiuga hau niho wara urakungeirio. No haki ya Kareri Njama na haki ya andu a Kiamba uria maraikirie kura ni wega matharuku macio mahingurwo muthenya barigici matarwo tumenye no urari muhotani wa githurano gia Kiamba. Kwa ihinda-ini riri ni gweterera kuona kana mukano uyu wa guthii gotini ni gukinyanirio na kana ihoya ria Njama kwenda kura citarwo keri ni rikuiguo ni igoti. Inaendelea pale ni a friendly match. Unajua watu wa Kiamba tuliwafanyisha mtihani mgumu sana to choose between the present and the future. Na wakawa ni watu werevu, watu wa Kiamba na Muguga. Wakasema, we have business with the present, tutapatia kiti ya Muguga. Na pia tuko na mpango ya future, wakapatia kiti ya UDA kutoka Kiamba.
Mung'ara Joseph Getheji wa kiama kia Jubilee niwe MCA mweru wa wadi ya Mogoga gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Mung'ara araiyukirio hotani thutha wa kuhota mung'ethaniri wake wa kiama kia UDA Kamau Thũmbĩ na muigana wa kura 27. Mung'ara aregwateire kura 449 arumirirwo ni Thũmbĩ na kura 462 riri Moses Gachau kana Gĩchau wa Third Way Alliance arari wa gatatu na kura 49 na Peter Njoroge arari wa muthia na kura 32. Mohoro Wagunya ni ararumaniriire na githurano giki na agagituhaririria riboti no. Ikeno na andu hiu ni irokire kuiguika thukuru-ini wa sekondari wa Mogoga wa gatonya mathaini ma kiroko gia gukia umuthi thutha wa murugamiriri munene wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC wadi-ini ya Mogoga Evanson Getheji kwanirira Mung'ara Getheji wa kiama kia Jubilee ta muhotani wa githurano kinini kia wodi ino na kiria kiratabanirio muthenya wa ira. Mung'ara aranereirwo muhotani thutha wa kuiyukia kura 489 na kuhota Kamau Thũmbĩ wa kiama kia UDA uria urari na kura 462 riri Moses Gĩchau wa Third Way Alliance arari wa gatatu ari na kura 49 na Peter Njoroge wa PPK arari wa muthia na kura 32. The constituency returning officer hereby declare that Joseph Getheji Mung'ara of ID number 109055510 has been duly elected as the member of County Assembly for Mogoga Ward of Kiambu County in the election held on the 15th day of July 2021. Na ndina ikeno kingi muno tondu wira uyu urari wira muritu muno na nituwikite kahinda kanene na urari na moritu maingi muno na makiria tondu kuma hinde ya nomination nitukoretwo twina wira muritu muno wa guthiururuka na kwariria Wanjiku kugeria kumucenjia meciria make na kuringana na uria kwina kiama kiu kingi kiroka kieru tutambite nigethia kugeria gucindana na kio ri hau harari wira na mwira muritu muno. Ithuothe nitwitikire itua ria andu a Mogoga na tunyite guoko muheshimiwa Getheji tondu uyu niwe andu a Mogoga mathura na ithuĩ twita MCAs aria meho thiini wa county government nitukurutithania wira hamwe nake tuteithanie niguo nake ahote ku achieve dreams na vision iria nayo kuri andu a Mogoga. Ni maumirira marashereirwo kwanerirwo na makiria ma mathaa meri thutha wa mashini ya KIMS na fomu ya kwandikira maumirira ma ceceni ya wikiria wa kura kuhingiririo thiini wa ithanduku rimwe ria wikia wa kura undu uria uracungiriirie maabitha a IEBC gucokaniriria arugamiriri ahuranirio thia giturwa giki niguo kumoria mandikanire witikiri wao wa ithanduku riri rihingurwo. Now we are opening box gate. You can see the KIMS here and here. Thutha wa ngucanio ĩno nĩguo maumirĩra ma mũthia maranereirwo kuma ceceni ciothe 29 cia wikiria wa kura thĩinĩ wa wodi ĩno ya Mogoga kũrĩa ũtiganu wa kura 27 ũrathutũkanirie ngano na Thawoni na Mung'ara wa Jubilee aranererwo ta mũhotani gũkũ atongoria arĩa maramumagarĩtie magwetete gĩkĩ ta kĩonereria kĩa atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ũnyiti mbaru gĩtaro-inĩ gĩkĩ. No andu a Mogoga ni monania ati o mari ona imani na president witu na ni mekwenda muno makiria athi na mbere kuturutira wira arikiririe wira uria atigitie thiini wa ihinda riri ya mwaka uyu ungi umwe. Ni tungeigua uru muno angikorwo kuku kwanjiriirie na mundu wina kiama kia Jubilee arafu kurikiririe na kiama kingi. We want to make it very clear. We have been very silent and we are the silent majority. They have been the noisy minority. The mountain belongs to all of us and we are going to go for what is good for our people. Riu Mung'ara iyukitie giturwa giki kuma kuri uria wari MCA wa guku Eliud Ngugi kurumirira kuhuruka gwake mweri-ini wa gatatu mwaka uyu thutha wa ndwari ya ihinda inini. Congratulations. Kiribotera Kameme TV Jitego Mohoro Wagunya. Tuhuhie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuingire ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro.
Majina kamili unaitwaje? Kwa majina kamili naitwa Lisha Dithuku. Nimetoka Saidi Senya Hururu. Wewe unafanya kazi gani? Mimi ni driver. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Tatua tatu nimecheza kwa miezi miwili sasa. Miezi miwili. Na nimeshinda 2600-500. So naendelea kucheza mara ya tatu ndio niliwini mashine ya kuosha gari. Ulipokuja ndani ya Tatua Bonanza Live ulikuwa umejipanga kwamba mimi nitachagua box ama ulikuwa umesema nitabahatisha tu nikifika? Nilikuwa nataka kushinda mashine ya kuosha gari ama TV. Kuna yule ambaye anatazama sasa hivi hajawahi cheza ama labda hajawahi shinda, unamwambia? Mwambie aanzie kucheza leo juu Tatua tatu ni rahisi kama 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Eye ni ukoretwo kiriria mugunda mwena wa bypass kwena Kamakis. Reu Jinlad Housing Development Company Limited ni maragwitira brotisha 40/90 itura ria Gekumari irio renderio na thogora muguithie wa kwambiriria 190 na ingi cia 220 na kuo mwena wa Kirema Mbogo Jinlad mena brotisha kuma 150 na ingi cia 200. Brotici cie kundu guthiete na mbere kwina mai fara na thitima. Buku broti yaku muthi kuhitukira 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana macerero wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Yes, I do. Na ngeithi cia giceceng'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Mũthigi wa rũrĩrĩ, ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes, I do. Ũteke wakwa. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tũigue ndeto kuma kũrĩ ene rũgano. Miena na gatege gaka koyaga mbica kari igũrũ. Arĩa nagĩkinya hau tũkiuge atĩa? O mũndũ kaihũ na kwao. Ũteke wakwa. Nitwakirikia gugithumura na tugagicokereria oro wega tugithi na mbere na gicunje kingi kia mohoro maito thini wa mutamburuko wa mohoro. Caroline Kangogo, afitha wa borithi uria ukoretwo akihitanwo nake agikuruhanio na njuragano cia rume riu ni akuite gukirikana niwe wirutire muoyo mucini kwa aciari yake mwena wa Keio kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Kangogo arekwirwo kuraga afitha muruna we ceceni-ini ya borithi ya Central kaunti-ini ya Naikuru na thutha ucio kuraga mundurume ungi mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu na gucoka guthie riuriro. Mushi kwa Barnaba Koril, ithe wa Caroline Chemutai Kagogo, muigi urokeirwo ni ndeto ici cia kimako. Ripoti ya gikuo gĩa Kagogo, afitha wa borithi uria ukoretwo akihitanwo nake kwa ihinda ria ciumia igĩrĩ igucĩrĩirie kanini na kanene, othe magĩkinyia gwĩkĩra wĩira mbere ya maafitha a borithi kuoya mwĩrĩ wake.
Tariki ithano mweri uyu nirio Kagogo ambiriirie gwethanwo nake ni maabitha a borithi agikuruhanio na ikuo cia arume eri, umwe ari muruna we ceceni-ini ya borithi ya Central tauni-ini ya Naikuru, na muthenya umwe thutha ucio agikuirwo kuraga mundurume ungi uria ukurikanite ta Peter Ndwiga mwena wa Juja. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, Kagogo akoretwo rĩũrĩro-inĩ nginyagia kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa mwĩrĩ wake ũhithũkirio na nguraro cia rithathi mũciĩ-inĩ kwa aciari yake, gũkĩrĩkana aya gũkorwo nĩwe ũrerutire muoyo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, Patrick Limumba. Ilikuwa leo kama around saa 2 tulipata ripoti kwamba marehemu alipatikana akiwa ameaga katika bathroom. Mama yake mzazi alipokuwa anaenda kuosha bathroom akapata mwili akawa amepiga risasi. Ona gũtuĩka gũtiũĩkaine wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie abitha uyu na ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ kũgera ngero ici na gũcoka kwĩruta muoyo, nĩ atigire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yake ya guoko agĩtarĩria gĩtũmi gĩa ciĩko ciake iria nĩ hamwe na gũkorwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ wĩra-inĩ, gũkungio wara nĩ arume erĩ arĩa oragire, hamwe na gũkorwo atekũiguithania na ithe mũciari oro ũndũ ũmwe na ithe wa ciana ciake. Mwĩrĩ wake woigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Iten, rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Tugetigana na icio mucirithania munene Martha Koome oigite haro ya ungumania ni ireheire ruhonge rwa igoti na honge cia uthuthuria giconoko kona macira maya makoretwo makioya matuko maingi gutuithanio. Miario iria inyitirwo mbaru ni munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji uria urutire mukana akiuga kuhotoma kwa haro ya ungumania ni ukwagagia ugitiri wa bururi. Gitawa Wanjiko ni mwandiki witu na niwe wina riboti ino makiria. Atongoria honge cia magoti, uthuthuria wa thitango cia muingi, wikinae na ungumania ni magomanire umuthi gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ mũcirithania munene Martha Koome, kwĩguithaniria ũrĩa mekũrutithania wĩra kũhĩtana na ungumania na kũheana kĩhoto kũrĩ a Kenya. Koome nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa macira makĩria ma ungumania maratwarithio na mbere. To expedite the completion of the cases that are pending for a long time, there are an embarrassment and a frustration to Kenyans. Cases of corruption that have been pending in our courts. I think the oldest case was said to be 14 years, where colossal sums of money belonging to Kenyans is arranged to have been stolen. Nake arĩ igongona-inĩ rĩu, munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji nĩ ahĩtĩte maabitha a wabici yake nĩ mekũruta magũrũ ngũnia, akĩruta mũkana kũhotoma kwa haro ya ungumania nĩ ũgwati bũrũri-inĩ. We are committed to fighting corruption here in Kenya, and we take note that it can be a threat to our very existence and the national security of our country, and that we will pull up our socks and ensure that it does not take root and threaten the existence of this very country. And we've seen that corruption can threaten the stability of a country. And this is what we are seeing today in South Africa. Koome ningĩ nĩ oigĩte namba nene ya Akenya nĩ makoretwo magĩkinya magoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte macira maingĩ kwaga gũtuo nĩ acirithania. We are trying to see how we can reduce the number of years that, or the number of time that litigant waits in court. Ongereire macira mamwe matiagĩrĩire gũtwaragwo magoti-inĩ na aruta mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtũmĩka kũmatuithania. We can resolve them through diversion, through pre-bargaining, through court annex mediation,
and we can reduce the number of cases that come to court, do not need to come to court at all. Niguo kunyihia namba ya ohwo njera-ini, Kameme oigite ni makinyaneirie guthurima makiria ma macira ma ohwo a mahitia manini niguo macoke kurekererio. If people have been sentenced for what we call misdemeanors, small offenses, and they have served a significant portion of that sentence, they need to be released to go and contribute to national building instead of staying in prison to be fed. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩeranĩire muoroto wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũnina ngũĩ na njatũkano gatagatĩ ka magoti na wabici yake. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkũrehete honge cia igoti, ũthuthuria nĩ cia kũhũrana na ungumania hamwe, kũgerera rũhonge rwa mabũrũri ma Rũraya EU, ũnyitanĩri wa gũteithĩrĩria ũheani wa ihoto, kũnyihia ohwo njera-inĩ na gũteithĩrĩria ũiyũkia wa ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu honge-inĩ ici. Mitambo ya kĩrĩu ya mũigana wa makiria ma ciringi milioni 200 nĩ iheirwo honge citiganĩte. I will then call the Ribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thank you very Thegio Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩthũmũra nayo nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro ikereka-inĩ rĩngĩ ona twarĩkia kuoya nditi. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo Top Care ya kurehera. Rita riri turakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogora ri tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau hau. Buroti ici cia Top Care cie Matu, 30-minute drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor, kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top Care, muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu ĩrahingo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ
ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Unaitwa aje ndugu yangu? Naitwa Kiptiriki na mpira leo imenichogesha, lakini at least nafurahia sana. Nenda kupanda ndege direct Tokyo. Ulikuwa unakimbia nini wewe? Nilikuwa nakimbia 100 meters hurdles na nimekuja namba 2. Umekuja namba 2? Namba 204. Direct Tokyo. Na yote imagine kama si Lotto Foundation mimi ningekuwa tu mtu bure hapsa, lakini kwa sababu ya Lotto Foundation asante sana mtoto. Alright. Nitwakirikia kuoya nditi tuthi na mbere. Ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri-ini na maabitha kuma bururi-ini wa Italy nimeranĩire kunyitanĩra niguo kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini. Marĩ icera-inĩ rĩa thibitarĩ-inĩ wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ningĩ nĩahinyĩrĩirie kuga nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota niguo kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩrĩ bũrũri ũkũrĩirwo maitho na ikerekarĩa kana arĩa mũrimũ ũyũ gũkũ, agĩtũgĩria mũingĩ wa mwena wa Nyanza nĩ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya COVID-19 kuona ikĩro cia ũgwatania nĩ cikũrũkĩte. Oho nĩaugĩte atĩ thĩna wa kĩmeciria nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ, ũthuthuria ũkĩonania arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Kenya, but globally, over 1 million people commit suicide annually across the globe. Here in Kenya also the suicide rate has increased substantially, particularly during this COVID period. And we have to face it now as a nation, as a country. We have to face this fact that we are having people who are unwell mentally, depression. We want to work with them in the public sector, but we are also inviting them to come here as investors in the public sector. Because as you are aware, in this country, the policy of healthcare is that we allow the private sector to participate and be part of that healthcare provision. It is particularly important also, given the fact that we want Kenya to be a destination for medical tourism. And if we are going to have medical tourism in this country, it is important that we cooperate between the private and public sector to raise the standards so that people in Africa and this region will see no need to travel to India and to travel elsewhere. Also going to talk about innovation and what we can do. So we are quite excited that this partnership will take off and is going to benefit this hospital, especially our doctors who can also be trained there. Things can be the hub for all the region, and we're looking forward to come to Kenya again and to give hand-to-hand together with you to build, to construct a better healthcare system. Nyanza, the positivity rate has begun to decline. It's begun to come down as a result of the measures that we took there, including the curfew, increasing curfew hours. I thank the people from the region. Urimi wa itũngũrũ nĩ ũndũ ũkoragwo hĩmbĩirio na njĩra nene kumana na umithio waguo makĩria kaunti-inĩ iria ciĩhocagia ũrĩmi-inĩ ta kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũmũthĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ aranĩirie na David Wamĩtĩ ũrĩa ũtangĩgweta ciĩgiĩ maithori ma itũngũrũ o tiga akorwo akĩarĩria cia umithio wa gĩtũngũrũ gĩkĩ. Itũra-inĩ rĩa Goviti Laikipia irathĩro kuria turacemania na David Wamĩtĩ hamwe na aruti wĩra angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthamiria gĩtũngũrũ kuma tuta-inĩ. Kũringana na Wamĩtĩ, gũtharara kwa wĩra ũrĩa arutaga hau kabere kuria gwacũngĩrĩirio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩguo kwamũtindĩkĩrĩirio ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa atangĩrira ona ũmũthĩ. Wamĩtĩ agatarĩria ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũhanĩkaga kuria ambaga gũthimĩrwo tĩri-inĩ mũtaaramu kamũiria aitĩte mbegũ tuta-inĩ. Gĩtũngũrũ transfer nĩ gĩkoragwo kĩna wĩra mũingĩ mũno. Umenye gaka ge kamwe no mwaka kahandwo na rĩu no mwaka gwĩka atĩa spacing, tũratũmĩra spacing ya kuma raini ĩmwe nginya raini ĩrĩa ĩngĩ 10 cm, kuma mũmera ũmwe gũthiĩ mũmera ũrĩa ũngĩ 8 cm,
na raini na pattern ya W nudwa ku economize space. Gitunguru ni gibataraga kurorwo wega, ni gibataraga wa mbere pH ya ndigakorwo ri iguru muno, ndigatirirwa ko wina acid nyingi muno. Uguo ni urabatara utana rima gitunguru giaku wambe unyone tuthime tiri nigetha kuma hau gwa device ngwire tiri waku ri ugwikira giki na giki na giki na nigetha gitunguru giaku ri giuke wega. Ona guo umithio wa itunguru kagwetwo gukorwo uri mwega ona thengia ucindani munene kuma kuri itunguru cia kuma bururi wa Tanzania. Ni ndingira arimi ya Kenya gitunguru tumirie mugunda ako gitikota kumira mugunda ugiko handu na wina gathito kingiuma mukori ni kiume before tuthiete gwikata hau niho turahurirwo ni gitunguru gia Tanzania tondu gia kuma Tanzania giko gikiumu na gitiukaga kume. Thina wa mayo kagwetwo gukorwo ari guo muhinga munene ari gukinyaniria urimi makiria kuri arimi anini aria matahotaga kuigithia na ugethi wa mai. Mai ni thina tondu ungiakwekira gitunguru mai waga gwikira umuthi gwikira rucio ni ucereirwo. Gicigo giki ni kimwe kia icigo iria irutaga itunguru iria nyingi muno bururi-ini. Ungirora area ino iri guku ingikorwo gitunguru no kirimwo na njira ria yagiriire no tukorwo turuite muno kuheheria gitunguru kiumaga Tanzania na ikitwa mugundo wa Sis Modern Farm twenda in 5 years agikorwo nuko kerwo hari handu andu makirete ni undu wa kurima gitunguru gikiagira tronda Oasis ikagwetwo. David Wamiti no umwe wa arimi aria makoretwo makihimbiria urimi wa gitunguru thiini wa gicigo giki na akauga ati korwo thirikari yahota kuingirira na gukorwo igiteithiriria arimi makiria gwetha thoko undu uyu waga gukorwo ri kiguni kuri andu aingi makiria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Gobit, kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Thengio muno makiria Bataru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo ĩgiĩ itũngũrũ na gũtirĩ mũciĩ ta kĩnungagio gĩtũngũrũ tondũ gĩkĩhũthagĩrwo kũruga hakuhĩ irio ciothe. Mũndũ ũcio ũretwo David Wamiti arokĩgĩa na kĩera kĩega thĩinĩ wa wonjoria ũcio. Kuri na mateta marekereirio megie mbeu njithi kuoya kigina kia ngombo thiini wa ruhonge rwa Uwezo no makaremwo ni kuriha thiini wa gicigo kia ubunge gia Mbere kaunti-ini ya Embu. Na toria mwandiki witu Dennis Fundi aratutariria gicunji kia 30 hari igana kia atumia na mbeu njithi nio mararemererwo ni murigo uyu. Wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩrĩte kĩgĩna kĩa Uwezo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbere igũrũ nĩonanĩtie wagagu igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa namba ya ikundi cia atumia na mbeũ njithi iria iremetwo nĩ kũriva mĩkovo ya kĩgĩna gĩkĩ. Kũringana na mwandĩki wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo Mĩrĩ Njuki nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa atumia na mbeũ njithi nĩ maremetwo nĩ gũcokia mĩkovo naguo kũrigĩrĩria gũkũra kwa kĩgĩna gĩkĩ. Waguo mathiĩte mbere na kũrega kũrĩva mbia niguo kiwango kiria andu magirwo kuvewa mbia kirathie mbere na kunyiva. Koguo mangĩngĩva muno nĩ kuonania mbia iria twĩ nacio cia kuva ikundi nĩ ikuthie ithirĩte. Mĩrĩ ĩrĩa ũkwaragia kĩbeca na cheki ya milioni 7 gwĩ ikundi tiganĩte cia atumia na iria ikoretwo ikĩrĩva mbeca ũrĩa kũbatie nĩ ugĩte ripoti no ironania gũtirĩ na ikundi njerũ cia mbeũ njithi kana cia atumia iria ringithia gũca mbeca ino ũndũ ũrahotomia mageria ma thirikari magũkũria atumia na imwana. Right now aria manavewa mbia aria tureta refinancing nimo maroneka makiyumiria na njira iri iguru no ikundi njeru kana new groups acio ni turona matirayumiria muno. Ripoti ya kugonderera gwaca mĩkovo ya kĩgĩna gĩkĩ na wandũ ũmwe na ũrĩvi wayo nĩ kumĩtwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũriũki Njagagua. No amende muno rate ya payment ĩngĩkorwo ĩrĩ over 8% tondu mbia ino nacio ikoragwo revolving fund. Oguo murariva no oguo andu engi maravewa mbia koguo re mutakuriva andu note mavewa mbia koguo heko kwa sababu munaendelea kulipa. Njagagua niugite maciaro ma mĩkovo ĩno nĩ manthi na matingĩringanithio na mavengi naguo kũria mwengi kwĩrutĩra gwaca mĩkovo ĩno nĩguo metethie maũndũ marĩa mareka. Tukire ningi muvoya ni aria mavewa mbia ndugecirie no cia kuthi gwikira gacuti kega kana cia kugura mugunda thiurute biashara korwo muravoire mbia cia gukuria ngoko muthi mukuria ngoko cia gukuria ng'ombe muthi mukuria ng'ombe cieria cia gukuria mburi muthi mukuria akorwo muravoite mbia no ndwa kujimundu no ndwa ndeto cia mira na rĩo muthi mukurie nigetha muvote kuriva. Gwa kavinda ka mĩaka 8 gĩcigo mbunge kĩa Mbere igũrũ kĩvecanĩte makĩria ma milioni 40
guku gwi ikundi itiganite iri koretwo igioca mikovo ino ikiuga ni itethekete na njira nene kuvitukira kigena kia Uwezo. At least mbeca icio ciavota kuka thiini wa micii ni irachenjia micii ukithira the poverty ni irathii nthi uthini ni urathira nundu wa mbeca icio koguo ithina tutikerwe ni gutinua ithina mbere na kuongerereka kuma kwi icio tuvetwo tumuthi twathewa 6 billion point something. Vanduri va Kameme TV ni gicigo ria mbunge kia mbere yeguru kaunti ya Embu. Beta Dennis Fundi. King'uki gĩa COVID-19 kĩagũmĩire thĩ yothe na gũtiga mawĩra maingĩ makĩharagana, andũ kũbutwo mawĩra na gũcũngĩrĩria moritũ maingĩ ma mũtũrĩre. Gĩkundi kĩnene kĩrĩa kĩagũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ wa mũtũrĩre nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra no magĩcoka gũbutwo gwa kahinda gatoĩkaine. No mwena wa Nanyuki tũracemania na mũirĩtu ũmwe ũrĩa woire kamweke ga gũikara atarĩ wĩra harĩ gũcera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mbica cia YouTube kuria eroreire uthunduri wa indo ngũrani na agakinyũkia ikinya rĩa gũcithondeka na kwĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Kuingira gwa king'uki kia murimu wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gwacũngĩrĩirie mogarũrũku ma kĩmũtũrĩre kũrĩ andũ aingĩ, amwe gutigwo matari na mawira. No harĩ Catherine Jerry, king'uki gĩkĩ kĩamũreheire mweke wa gũthoma maũndũ matiganĩte kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Gĩthomo kĩrĩa rĩu akoretwo akĩhũthĩra gũthondeka mĩcumaa ya ũthaka na mĩnungi wega, kana ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩkĩmũhe ũboco wa oro mũthenya. Ngĩona kũrĩ andũ aingĩ youth na nginya andũ kawaida aya nene matari na wira arĩa magĩte wĩra wao ũgathira, ngĩona no ndĩcirie ũndũ ũrĩa tũngĩka create employment. Ngĩanjia gũthondeka kando ciakwa cia mbere citiarĩ scented, ndanjĩrĩirie gũcithondeka mũciĩ, so ngagũra wax, gathondeka candles, gaciendia. Eri augĩte mĩcumaa ĩno ĩthondekagwo na njĩra hũthũ, no ĩrabatara ũbacĩrĩri na wĩrutĩri, na harĩ bata mbeũ njĩthĩ kũgĩa na meciria ma ũthundũri wa indo cia mwanya iria ingĩmateithia kwĩyonera ũboco handũ ha kwĩingĩria maũndũ-inĩ matangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ gũkũ na nĩ njũĩ ona niĩ harĩa nyumĩte, na ngakora andũ aingĩ matirĩ na mawĩra na andũ aingĩ nĩ marathĩnĩka kwĩ sustain. So ngĩciria ningĩanjĩrĩria ũndũ ũcio ũkũre rĩ, ona niĩ no hote gũteithia andũ kadhaa na meciria, kana ona ithuĩ tũnyitane na andũ acio mone onao no mahote kuona ũndũ wa gwĩteithia ũtarĩ wa kũrely na kwandĩkwo. Mĩcumaa ĩno ĩrĩa nĩ ya mĩnungo na magongona ngũrani, augĩte endagia matuka-inĩ ngũrani kũrĩa oho arĩ na customers kuma nja wa taũni ĩno ya Nanyuki. Kĩrĩa ningĩenda kuga nĩ mũndũ wothe ũrenda kwanjĩrĩria wĩra wake ne handũ hothe Kenya kana nginya Nanyuki basically harĩa njereirwo, noke tũnyitane moko tũteithanie, menye harĩa ngũmũteithia kana tuone ũrĩa tũgũteithania na mũndũ ũcio anjĩrĩrie wĩra wake. To mwaka ũkorwo wĩ wa kando, mũndũ ũcio no anjĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Ta rĩu for instance, kando ici ciothe nginya flower pots icio na candle holder na wĩra ũrĩa wothe ndutĩte tha ici, ti gũthomera thomeire, ndutĩte YouTube-inĩ. So no njĩre na urge nginya youth na mũndũ wothe wĩ nja hau ũrĩa tha ici ũrathĩnĩka na reci arona maisha atamakinyĩte mũico, tha ici no atũmĩre thimũ yake akorwo na thimũ, athiĩ handũ harĩa hena wifi na ebundithie na YouTube. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩrĩ na rũhonge rwa gũteithĩrĩria athundũri a indo cia mwanya ta aya na kũmateithĩrĩria gũkinyĩra thoko, kwandĩkithia indo ici na rũhonge rwa KEBS hamwe na motungata mangĩ. Thĩinĩ wa department ĩno ya innovation turutaga wĩra na wanabiashara aina tofauti harĩa maobitha aitũ makĩria 200 mamanyitaga moko ku make sure atĩ nĩ marahota gũtwara biashara yao to the next level.
tukamateithia atia aria marabatara certifications maratathi kuma gwĩ KEBS tukamonia process aria marabatara mbia cia kuruta wĩra tukamateithia nigetha ngina maige mabuku mao wega mahote ku access mbia iria ciraheanwo nĩ mabengi maitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thengio muno makiria Paul Mwaniki ni guturehera riboti ya muiritu ucio ni akitikitie na gukiri njira nyingi cia kwiyethera uboco waku na bata no kwitikia. Aya tuguikiria oro hanini ni ndona Wainaina wakiario nake ena rugano rwega rwa mundu uratunga nyimbo na gwithondekera kuria arakikuria taranda yake. Tugicokereria ni tugukorwo tukinyitanira na rugano ruru rwa Wainaina wakiarie ndugagithi kuraihu. Sasa hivi ni mida ya tatua 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako unapata kushinda mara 3 ndani ya tatua 3. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa. Na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000.